naikari ya liro ni kaunti ini ya Kiambu ya mugiete shaigana ni shaigana makiruru gana na kutema metiri ya kule tuwe kikuwa na kuduka agia wa shia dhitima na kushogiriri ya hadharani na mishine yao. Aikari ya ni matariri ya hadharani nere ya makule tuwa nayo ya kukua kwa mahiyo na idoshia wa shia dhitima kuduka. Mite ya kwa gira dhitima. Mite ya kwa dhitima tuwa mwiroke ya tuwe heria dete kira kutuwe heria mite. Tuwe la shifu, shifu datu teitha gia. Dio datu teitha gia. Tuwe Tuo sio nuko tena itumana na tuena guo. Nyena mbere I'm sorry tondu dikomya ga thitima ici ni life. No thutha ni jokire komenya ni life ria ciguthire ngui. Ni ngugeretie kuhura kinya thimu ya emergency iria ikoragwo 9351 wa Kenya Power na dahura. Ni ngugeretie guikara ngirumagirira na jokire kuthituka kuigua digiri ngui ni yakua na digiri ni yakate. Nditwageria komugucia. Ageria kuruga iguru kuruga iguru. Yagwa yaremerera hau egire twaikara hatu strategy twathie twagi ndatuma tumwa na tu kathigeta mwene digiri twayuka na wandu aitura nao moka imwaka riu nigo twacoka riu ningi twanjiriria gwicokaniriria tumenye uria tungiteithania ni muritie kambuni ya utabi wa thitima KPLC guthingata mathina tama ya kuona ati ni makoretwo matari na hinya wa thitima kwa ihinda hatari makinya matacukiirio mwene miti ino kenya pa moka magacokia thitima tu no matithima miti mwana nake gade gutuma miti riithu twakirigwa ti twaguteithio no teithio uria miti ni ngiehera haha nigethe tiga kugwira thitima tondu ona thitima yacokio no ikogwa ringi munini wa cibu itura ini riri augite ati ni mekunyitanira na KPLC ari kweheria miti iria iri hakuhi na waya cia thitima na oho akauga ati mwene miti ino ni gutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ngiripotira Kameme TV jitagwo Kamau wa Gidiji.